Gĩcunjĩ kĩa MCAs a mbunge ya kaunti ya Embu nĩgĩũkĩrĩre na ũritũ mũnene gĩkundi kĩa bũthĩri ya nenda cia ũkinyanĩria kĩrĩa kĩreĩta Nambere Assembly gĩkĩrwo kĩrongoreirie kũreta mbũkanĩro gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Embu na Nambere na rĩtwa rĩa kũreta waragania wa ũthii wa Nambere mwena wa Mbere. Matongoretwe nĩ spika wa mbunge ya kaunti Thirikari, MCAs aya marauga gĩkundi gĩkĩ kĩratambia ndeto cia maveni ciĩgiĩ ũgai wa tabara citiganĩte kaunti ĩno, gũkũ makiuga gĩtirĩ na wĩigĩrĩrĩki wa watho gũtetera ũthii wa Nambere gĩcigo gĩkĩ. Kwĩ andũ mamenyere mbara atĩ kaundu konthe nĩ mbara, kaundu konthe nĩ mbara. Rĩu mona nĩ twathiria mĩaka ĩthatũ tũtirũĩte, koguo rĩu marenda tũcokerere barĩa matigire na tuĩ tondũ nĩ twetĩkanirie twĩ county assembly yonthe members 33 atĩ tũtikwenda mbara thĩinĩ wa Embu. Nĩ tũkoretwo tũgĩikara thĩ mavinda mengi na ngavana tukiaragĩrĩria kana gukorwo tukirombe mirandi from the executive arm na ũhoro ũcio nĩguo ũkoretwe ũthirĩtie thĩinĩ wa mbara gatagatĩ getu na executive kwa kavinda ka mĩthenya mĩingĩ tũkoretwo twĩ ofici compared to mbunge ya mbere ĩrĩa yakoretwo nĩ mbara kũriva gavana ku impeach governor. Kuna rĩ ũguo MCAs aya nĩ makomete ũtũmĩri wa ciugo citarĩ na thoni kana gĩtĩo iria iratũmĩrwo nĩ gĩkundi gĩkĩ gũcambia ũtongoria wa kaunti, gũkũ makiuga mareta mbunge nĩ metĩkagĩra mawoni kuma kwĩ mũingĩ maũndũ ũrĩ megiĩ ũtongoria, no atĩ mawoni mao no anginyagia mangĩvecanwo na njĩra iria ibatiĩ. Kwera andũ mawamereithia development iria thiĩte na mbere ũkona instead ya gũcokerua wega nĩ kũrumana tũrarumana, tũtingĩkorwo tũkĩthiĩ na mbere wega, na kwoguo nĩ reciria njĩra ĩrĩa mbega mũno nĩ metĩkĩre na mere wate ya kwamba nĩ mathurire andũ na andũ acio mahewe nafasi yao marĩkie tamu yao, mwananchi nĩ ũramenya wĩra ũrĩa arekĩrwo nĩ wa mũndũ wa mũndũ. Akiaria vandũrĩ va thirikari ya kaunti ya Embu, CEC wa waki wa barabara Suleiman Kariuki augĩte ũgai wa tabarĩra mawĩkaga na waragania na wĩigĩrĩrĩki. Gavana nĩ avecaga wa MCA milioni 20 cia ward fund nĩgetha kũrĩa ũngĩona nĩ kwagucĩrĩrua akavira mbia mwena ũcio na kwĩvara mbia cingĩ pandũ gavana akoraga etĩkĩrĩtie all the ward rep like Kenya Roads Board iganagua cionthe maita 20, that is equally among the 20 wards. Makĩria noguo atongoria aya nĩ makaĩrĩte ekari a kaunti ya Embu kwĩthema na mũtugo wa kũviraga macira matarĩ na ũritũ wa wothe magoti-inĩ nĩ gũkorwo ũthii wa Nambere nĩ ũgũkorwo ũkĩrũgama nginyagia kavinda karĩa macira magatuĩka ma gũtuĩwa. Koguo ningĩ mavoya makavota kuona nĩ wega marute cira ĩyo mangĩtũteithia mũno, mangĩteithia mwananchi wa kawaida mũno nĩgetha tũthiĩ na mbere na maendeleo. Tiga kamendete nĩ mece maũndũ monthe maravetukwo nĩ assembly, maũndũ monthe maravetukwo nĩ parliament matitwaragwo igoti-inĩ macokagua kũu na petition. Koguo rĩu kĩrĩa mangĩaretire gũkũ nĩ petition, petition county assembly nĩũndũ wa budget. Vandũrĩ va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai.